nä kå rakinyä te ndeto ici cia andå kå nyitwo mä gwate anake yuthi ona å tuä ndonire wandä te ngathä-inä å horo wa andå kå nyitwo mä gwate må rahotire atä atongoria kå rä a thigå kå rä rä a kwä na ciana citå itaroneka kå rä a cirä ti å ndå mwega na nä kä ona ndandä kä te article ä yo ngathä ya Nation Sunday tondå ti å ndå mwega thirikari ndäagire kå hå thagä ra maå ta macio kana makahuanĩkaga hĩndĩ ĩno twagire democracy andũ a kũrĩa gwitũ Mũrang'a matongoretio nĩ Matiba wa Njindo na Charles Rubia wa Keno Kandara merutĩire mũno 1990 kũrũa na Moi na kweheria wathani wa Kũigu Teragũ na gũka ciama nyingĩ na o democracy maanishaga ũkahe andũ mweke wa kwĩyaria na wara nginya andũ acio manyitwo nĩ ciana citũ koguo ithuĩ hakwa ndĩ ũmwe wa arĩa maraugĩte aca we wanatindĩkana na thirikari mũno kuma we university ũngĩtara yuthi ĩno atĩa ũngĩmera atĩa gavana niĩ hakwa niĩ mũno mũndũ ingĩtara nĩ thirikari makĩria atĩ ĩtĩkĩre ona yarutwo mahĩtia ĩkomĩrĩria ĩyo nĩyo ĩtagwo democracy ririkana andũ aya gũtirĩ banga moete kana mũcinga no kwandĩka ng'enda-inĩ cia kĩrĩu ona ithuĩ tũitĩ-inĩ tũtindaga tũkĩarĩrio ũru tũkĩrumwo na nĩ tũbocagwo tũmĩrĩrie tondũ rĩu tũngĩanjia kũng'ang'ana na andũ acio atĩ rĩu kũmeka abduction ti wega no ũrũire na andũ aingĩ mũno ũngĩigua nĩ waturwo mũno wĩ thirikari mũndũ atwaraga andũ igoti tondũ igoti nĩrĩo rĩho rĩna either mũtware criminal case kana mũtware civil case kĩrĩa twĩtaga defamation. Good, reke tũcoke na mũciĩ na Regina Mũchoki aranjĩra ngũgeithie. Ask governor about maembe ya Kabiti imeiva sana. Wĩna mũbango ũrĩkũ hihi nĩ ũgũtũgũrĩra Wairimũ kuma Kabiti ndero ũngĩhĩtũkĩra Kabiti maembe merugĩte kwĩrua governor ũcio nĩ wĩra wanyu na maũndũ ma ũrĩmi. Nĩ tũrĩ program ya kũgũrĩra andũ maembe na njuge maembe tũgũraga na phases igĩrĩ. Phase ya mbere tũmatwaraga export na kwa rita rĩa mbere mwaka ũyũ nĩ tũronire thoko ya export mbere-inĩ tũtirarĩ nayo. Na thoko ya export nĩ ĩroraga maembe marĩa quality ĩ igũrũ mũno koguo no mũhaka ũkorwo wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo gwĩkĩra mĩtego ya igunyũ fruit fly na tondũ nĩ tũheaga arĩmi acio kandi ya subsidy mena gĩtũmi gĩa gũkorwo makĩhũthĩra kandi ĩyo kũgũra mĩtego ĩyo otherwise andũ acio export mangĩũka mage mĩtego ĩyo matingĩgũra tondũ maembe ma export nĩ makũrĩo koguo nĩ tũragire maembe macio no ti andũ aingĩ maragũrĩirwo tondũ ti andũ aingĩ mahotete gwĩkĩra mĩtego ĩyo ngũthaitha andũ a Mũrang'a please next year okorwo nĩ mũkenda tũmũgũrĩre maembe ma export mũgũre mĩtego ya igunyũ ũcio no wa mbere. Tũgĩthiĩ wa kerĩ rĩ acio mũragũrĩire rĩ mũramagũrĩire atĩa hihi gavana? Twamagũragĩra kiro ĩmwe ciringi 23 kiro ĩmwe ciringi 23 ciringi 23 iembe rĩmwe ngano rĩgũithie kiro ciringi 23 no tingĩ marahotire gũkinya level ĩyo tondũ maembe ma export ũguo ndauga mendaga quality igũrũ mũno tondũ kĩndũ kĩrarĩo nĩ mũndũ. Sawa, wa kerĩ gwete hanini export maingĩ nĩ mũthemba wa tũmĩ na tũmĩ nĩyo nyingĩ mũno Mũrang'a na tũmĩ ndiendetwo nĩ manufacturers tondũ nĩ ĩrĩ ndigi mũno koguo phase ya kerĩ nĩ ĩno ya tũkanjĩrĩria mũthenya wa rũciũ gũthiĩ tũgĩkaga harvesting twĩna timu 8 kuma rũciũ waranĩrie na ofisa wa ngirigaca wa ward yaku andũ acio moke magĩtuaga no nĩ mũthemba wa apple na verdit na kent maembe ma tũmĩ tũtirĩ tũrahingũrĩrwo magũrwo na nĩkĩo hihi andũ aingĩ amwe mara complain tondũ tũmĩ nĩyo nyingĩ Mũrang'a ngũthaitha arĩmi a tũmĩ merwo meterere tũhote kuona thoko njega ya tũmĩ no korwo mararĩ na mũndũ wĩna quality igũrũ mũno na tũmũtwarĩre export no ndauga ĩyo ĩkoragwo na high quality.
nĩ atwega nĩ ria mekwendio nja kana nĩ gũthondekera andũ aya kĩganda hakuhĩ na kwao magagĩthĩa juice kũu. Twĩna kĩganda okay. Murang'a no ti gĩa county nĩ kĩa andũ kĩũmbe kĩ harĩa Kabiti Sani Mangu na nĩkĩo gĩtatũhete kĩndũ gĩtagwo matitũhete order ya tomi no nĩ maratwĩra April ya tũkanjia kũgetha rũcio noke tũthirũrũke mũndũ wĩna April na Ngoe na Kent nĩguo kĩũria na ũria kana na tũthondeke kĩganda gĩa county niĩ ingĩra andũ aitũ meciria maitũ nĩ twĩna cooperative tũrageria gũkũria neke ĩyo ĩgakinya handũ yagĩa hinya after mĩaka igana ũna arĩyo ĩthondeke kĩganda gũkĩra gĩkorwo gĩkĩũnĩtwo nĩ thirikari ya county tondũ indo nyingĩ iria ciũnagwo nĩ thirikari nĩ ikinyaga handũ cikanjia kũgĩa na mathĩna kwa mũhuano Mumia Sugar Sony Sugar Kenya Airways ũngĩra kambuni cia thirikari kaingĩ cigĩaga thĩna nĩkĩ no ici na corruption koguo the best strategy koragwo kũnyita cooperative cigie hinya tondũ rĩu arĩmi a macani me KTDA iria ikoragwo nĩ ta ikando hanini kana cooperative ici cia iria so our view is ino Lower Murang'a cooperative after mĩaka igana ũna yagĩa hinya nĩyo gakona nĩyo tũgateithĩrĩria hihi ikinye level ya value addition. Ndĩna mũrĩmi wĩ haha na nĩ mũciari ena mwana secondary na aretereire agũrĩrwo maembe wega nĩgetha agĩtware mwana cukuru thirikari ĩkwĩ gũteithia mũciari ũyũ atĩ ona gũtuĩka gĩthomo gĩa secondary ti kĩanyuma gavana. Wa mbere wa maembe nĩ ndauga nĩ tũkanjia kũgetha kuma rũciũ na oke mũthemba wa Ngoe na Kent na Vadiete no twĩna ũhoro wa gĩthomo njuge gĩthomo gĩa secondary gĩtirĩ moko-inĩ ma mama gavana kĩo ti kĩanyu nĩ kĩa thirikari nene na members of parliament ona ma MCA mekaga wega nĩ masupportaga gĩthomo kĩu na bursaries ta county government ona ithuĩ twĩ program ĩtagwo Nyota Yetu kuma next week nĩ tũkaheana ceki no nĩtũrokia na rĩciria rĩa Nyota Yetu ĩraheaga ciana nini mũno Murang'a ciana 22 per ward mbeca cia secondary na ithuĩ tũkĩĩra thirikari agĩteithia andũ aingĩ ti andũ anini koguo tũragarũrire tũrauga mbeca citũ tũkũhe andũ aingĩ one imwe cithi ward MCA matũhe marĩtwa two thukuru ciothe cia day school twanjĩrĩrie mũbango wa kũensure gĩthomo kĩu nĩ gĩoka tarĩ kĩa raithi kana gĩa tũhũ tondũ thukuru cia day nĩ kũgũthiaga mwana wa mũndũ ũrĩa ũtarĩ na hinya koguo mwana wothe wĩ Murang'a day school citũ ciothe ũrĩa ũrĩũkaga number 1 nginya number 10 arĩthomaga takuta ciringi ona ĩmwe na tũkaheana ceki icio next week mwaka ũngĩ ũroka tũgũthiĩ tuongeire na mbeo o kahora na mbeo thi inenehete gĩthomo Murang'a gĩthi ikĩgũaga kũgĩa na goro. Nĩ mũkoragwo na subsidy ya maembe nĩ tũrĩ Boro Plaza nĩ arori ĩkoima rĩ twagũtwarĩra maembe maya tũragetha kuma rũciũ noke wathiĩ twakuoera tũcoka twakuongerera ciringi 7 maya tũtwaragĩra processor magũragwo ciringi 16 then tũkongerera ciringi 7 subsidy cigoka 23 nĩguo Engineer Tash Naivasha arajĩra kamaugithia gavana Kang'ata tamũrikana kwao nĩ gũkagwo nĩ atongoria angĩ gwĩka benchmarking wanona andũ moimĩte matũra mangĩ ma Kenya gũka gwĩka benchmarking tondũ kũringana na Engineer Tash Naivasha ũrĩa ũterebete kaunti ya Murang'a nĩ ũmĩtwarĩte makinya-inĩ marĩa magĩrĩire njuge benchmarking to andũ gũka gwitũ ona ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ kũngĩ gwĩka benchmarking ideas ici itirĩ tu Murang'a ke njuge ũguo nĩ idea ona ni ndathire kũndũ kũngĩ ngĩcioya ona gĩkorwo hihi to mũhaka ĩkorwo nĩ gavana arĩa meho hihi na mũndũ warĩ gavana ona hau mbere-inĩ ona mabũrũri mangĩ twanathi nja wa bũrũri tũkona rĩakĩgũra president William Ruto video ĩho handũ akĩra atongoria mũtithie kũrĩa Murang'a
gwa Kang'ata muthome nginya maundu ta maya mogima wa mwiri ma Kang'ata kia na ni thutha waku kuoneka ugikiranira kirore na SHA tatuthereri hau wega. Njuge Kang'ata kia kuma Oktoba nginya Dithemba mwaka ucio urathirire ni iragitenaga thina riria SHA yokire tondu SHA yokire kirugamia kindu giothe kia NHIF. Riu ni turamuriukirie kuma mweri 31st of December 2024 na kandi tugaciheana mweri next week mweri 13 January. Andu mathi o wodi aria twandikire message aria mahitukire tumahe kandi icio nigetha makithi na mbere na mubango wa Kang'ata kia ucio turariukirie. Haya kama ujuriria governor Irungu Kang'ata kai ariganirwo ni arimu ana Tharima. Okay, arimu ana Tharima tutingi mariganirwo tuna nathari 700 Kamau na out of nathari 700 500 thaa ici nitwikite renovations tugacikira terazo na tugacithondeka tugacikira nginya roofing njega koguo arimu mako mathomithiria kundu kwegega. Mwarimu we mwenyewe muhuko wa mwarimu akinya ni mbeca ringwira Kamau control of budget urio saina budget itu na kwetwa kiuga county nyingi na Murang'a imwe ni turehaga mishara percentage nene muno koguo amwe uguo ma propose atwike tungika uguo tuko tugithi mugaru na watho tondu turehaga mishara 46% na twagoko tukiriha na tuwa kwagereria 35%. Koguo request imwe icio ciukaga ciigie kuongera mishara cigioka kuhotomia budget iyo ona rimwe control budget ndagitikira tumisaine tondu kuringana control budget mbeca nyingi cia county itiagire guthi kuri handu ciagire guthie maendeleo cithondeke bara cihiari indo ta icio turaria cithondeke indo ta kuhecia no curu mundu macio ma development not kuriha mishara mingi. However ni understand gitumi aruga uguo na ni gitumi kiega ni thogora wa maisha ni wikithia ati no abatete ngumwiro weterera tiko ina metrere the ya county kiati igiria na kindu tuga consider thegudero governor wacoka urore muno Maragwa na Murang'a level 5 thibitari ya Maragwa na Murang'a ikiaritho hau governor heka undu gatarathi wega gwakani wakite wega no mutumi wa semeseruga service ino tingiaru. Okay. Haya message iyo ngene gatha turekererie tondu wa mathore matutwarite ni mundu reto councillor Baru arajira kama ugethia governor Kang'ata wira uria araruta ni turawona. Ask governor kama own revenue collections iko sawa ama they are waiting for national allocations kama county zingine. Oyo ni Karish Masharia Kikuyu tijuru nona tukiende inene makiria juge thaici ungirigania mbeca iria twoete kuma July 2024 nginya riu na iria cioetwo the same period last year ni twongereire na about 15%. Koguo ngika projection tungithii na the same rate next financial year most likely na to last year twoete 1.2 billion tumite 500 million koguo na tukinyie kindu 1.4 billion. However ugo tigo tungienda no igwo mathina macio nginya marimu manathari na maundu mangi andu maretia our vision ni tukinyie Murang'a tukinyie kindu 1.6 billion. Koguo kiroto gitu muno makiria he magoti thina maundu ma migunda tutoyaga enough. Turageria gwika automation maundu ma migunda nigetha our revenue ingihe tutagutinda tukiongerera andu magoti no tukoro tuongerera through efficient collection ya mbeca cia mwingi. Thengio tukirikia governor nigetha ugie uhoro ndeto cia kirima wendu aragia muno no he kundu guonete maita maingi na ngeyuria ciuria na ngoga woka ni ngakuria ndigukuona maita maigana ona kuria kwa ruriri rwa Jaruo ngakuona na mucie kwa baba
guko Nairobi no kuririkana kindi kia tanatuika deputy riu nige kurari gogona ria Luo Pini kuria Siaya nginya ni ugwitwo kaheana speech murera natia na andu aya kana niki urabanga nao bũrũri wa Kenya neke tumenye guti mundu applyaga kuria aguciarirwo wewe onire wi Mũgĩkũyũ umite Nyandarua ningiona ndimetumi ndigi maguru ugiakiona Luo Nyanza na koguo uria twiragwo ni ukristiano witu twendane na tumenye ithuothe twi ciana cia Ngai umwe koguo nie ndetitwo ni Governor Orengo akijira ukawaririe andu aya ni ngigithie ngiheana speech yakwa na ni speech njitikanĩtie horo wayo muno ati bũrũri no wega tucokanĩrĩre na andu magerie magiorata na manyitane tondu turi ciana cia Ngai umwe na tunginyitana niguo tungitindika bũrũri witu na mbere. Thank you muno Governor mahinda matiratwitikiria tuthie na mbere na ni waria maundu maingi muno na message coka kwa wingi. Asante. Thank you. Ucio ni Governor Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata wa county ya Murang'a. Reke tukinye hau mwiroreri turokanire rucio rucine tugakorwo na Benjamin Wangari tukimuramura magatheti na Purity Kendi Gitonga wa kuma kuria county ya Laikipia. Mwaria na njira ya cieko ni Liz Wangari. Jetagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo Kumagwo.